maundu maingi muno na ciuria nyingi andu makeyuria ni hau handikitwo ati na ndona mundu nyandikire kire kiu kwanja nginya akaiga ati atiri handu handikitwo ati muthenya wa uria Kristo aciarirwo nduri kirikaniro-ini na mwarimu witu wa kiria ni gututhomithia wega uhoro wigie muthenya ucio wa Krismas na wakinyanirwo ati gwituka ati rikoragwo wi muthenya wa 25 December ni gwenda tuteithie kumenya uhoro wa nginya kuringana na historia ya kanitha wa Gatoreki muthenya wa Krismas nyuma to ithu turumagirira niki 25 thengio muno Njoroge ngwiciria ni wega twambe tumenye atiriri kirikaniro giki o kio giki tungirira ena kio tutuike no kirikaniro ri no tukorwo turikanirwo ni maundu mangi ma bata tondu ti maundu mothe no utoro wa Kristo ti maundu mothe Kristo ekire ati arire cabaci hwaini muthenya ungi agithie guthaka mubira maundu macio matire ku gitiguo no Kristo ri ni ekire maundu macio mothe tondu ni akurire ta mundu o kawaida katiguo kindu atekire no wihia ta mundu gitiguo ithuĩ ni twihagia no Kristo ni ekire maundu macio mothe ma gukura no ni mandikitwo handu matiandikitwo handu maria mandikitwo ni maria mena reference na mission ya Kristo guku thĩ katiguo na nikio ndĩrauga scripture na muno thĩinĩ wa kanitha wa Catholic kanitha ndũriragana only maandĩko maiki no nĩ ũriragana maũndũ mangĩ merĩ nĩ ũriragana ũndũire ũcio wa ũkinyanagĩrio to tarĩu rĩ maũndũ maingĩ rĩ kana tradition kana maũndũ maingĩ wonaga thĩinĩ wa kanitha rĩ kana wonaga nginya Christian community ni andu magika ri matikaga tondu mari Bibilia-ini mwekaga tondu ni marutirwo ni aria mari ho mbere ukinyanirio ona ngithoma Luka kiongo kia mbere muhari wa mbere na wa kena wa gatatu au mbere ya kwandika ni arauga ati maundu maya mejo ni mukinyirio kuma na makandikwo ni andu aingi kuma kuria andu aria kuma kuria kihumo kiamo kuma kuria aria mari na Kristo na makiigua uria ugire na makiona uria kaga na koguo ri kana nä rira kuri andu angi mekiraga wira uria Kristo areka no maru matiandikirwo Bible-ini no mundu cia kaiga Kristo ni ndonithia agikona na agakinyeria andu ake riu makinyanĩrio ya maundu macio mothe kana tradition uria atumwo mekaga na mekaga maundu mao macamania uria mekaga maundu mamwe matiri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na nĩ tũmekaga tondu roho wa Ngai kana muoyo mutheru nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na kũreveal na guteithĩrĩria kanitha kumenya maundu macio na kuhota kumarumirira kana njira mwanya ri hari undu ungi naguo urutani wa kanitha maundu maigana matatu tugana githungu witagwo the scriptures na tugacoka tukauga wa keri ni the sacred tradition na wa gatatu itagwo magisterium the church governing body na ni wathikafu kuri uria marora makona atiriri haha ri kanitha ri kana Ngai ri wendi wake ni uriku na nikio wona gatari teknolojia no ile maundu maingi no kuri utarani kana urutani kanitha ri kate ile yana yuga atiriri ha mwiko uri ni muko tugwita kigeranio reke ituike ki na njira na twagirwo gwikana njira eno nikio maundu macio matatu ni mutura apply kinya maundu-ini mamwe me thiini wa Christmas Thigukuu ta icitagwo Christmas kuringana na tradition no ucarie Bibilia-ini ati uge nduramiaga atia Christmas ni season Jesu ndaciarirwo Christmas ni to kure Jesu ndagiciarirwo Jesu muhonokia ni aciarirwo na tuna kumo irori nika na kirori giki gitagwo Isaia marauga wega ni guka na ihinda riu rigakinyanira ya kuhanda no gutiragwo muthenya ni gugakinya ihinda riu nona wacoka warora mathayo taremwe 23 ni kuona maundu mamwe ifukuria mathayo ni kuri urathi muingi urakinyanira uria exactly uria warathitwo ugakinyanira uguo kuo ni ihinda na ningi turirikane atiriri ihinda ria Ngai tutingire fix Ngai tutingimu fix thĩinĩ wa kalenda itu kana time itu tugate ndaike sekunde twathie sekunde 30 ni ndagika 30 ni ithaa 24 muthenya 7 days itigithia go tugitaraga decade twathie century tugathina gitigo tutaraga kalenda itu Ngai tutingimu fix na maundu make tondu Ngai ni mukuri metuaga ati maramenya atiriri atiriu haharero Jeremia 53 ati ni mundu wa rekagiririo ri ati ndio ni gukwari 25 December na itigo ndigicia kalenda ni twaranaga na yake icio ni details reke tuge kalenda uria ngugite ni nyingi kalenda yake Yahudi hari maundu maria yekaga ihinda rina no ngira nginya Christian kalendari kana kalenda no twahuthira ri ni tu koretwo tuhoete
kana event fulani igikika igikika oguo ya ki ugai nayo gekatia kana ya ki Christianity nayo igatekera effect hau nona mundu maingi no ukora ati within the calendar inyo muge celebrate yo na ithu twa celebrate ke it change no gukiringana na kirekaniro ri no kine watho tukiuga ati mweri 25 niguo Jesu aciarirwo no tukorwo tukina watho riu ri watho kayo twika watho niki tondu hari sheria ikiretwo wihia ri kana kuna ri giti kuna kindu giki nigetha twihia ri no nginya ko na watho haiko hati na watho tutingikate tugingihia the issue is kana undu uria wa magegania kana uria twagirwo kumenya thini wa maandiko matheru hede the obiro kwa gerekano no ngana twiragwo niri kuri mundu ugaga muthenya ni uriko nuhu kuri mundu twira ni muthenya uriko hede ya babel tower of babel no ngana twiragwo icio ni event cia prehistorical event ni event cia hanekire no ni twini cia hane na mwandiki wa maandiko mayari uri ari ngai thini wa mundu akihuthira maidi ya mundu na akihuthira moko ma mundu ri ni warenda tumenye ki aenda tumenye lesson ile thini wake wa maandiko macio katibu aenda kutumenya atia na wihia kuingira thiri arenda tumenye atia wihia wa ingiria tatu tuigua rugano rwa Adam na Hawa gitu na mugundo ucio na kigiothe tungigira details ati cia ku question ati u question riu Biblia na facts cia science kana ki hau no tungikora tukigwa kigeranio na andu ingi niguo twikaga nimwe ni tuthia tukona ithomo kira turathoma na guku ri igatureherera guthie data ini na guthie accurate na mind na face na ago ya umundu nona tukariganirwo ati ngai ni biodike agosi ini agosi cio tuthondekete nona na nikio ndauga Krismas reke tuge ndithini wa Biblia ati in terms of muthenya toru ngai na maundu maingi okaga na njira ya season ni season mweri 25 tire tura celebrate it's not the only day nikihinda gikoretwo kihinda giothe for example ugia winter nima nikumira kumahindira kwa njira gwikate nginya oendere gathira ni muthenya umwe no kuri hindi gukagia nduma ke makiria na heho nyingi makiria katuku koguo kuringana na kalenda ya Kiyahudi na kuringana na scholars kana reke tuge the fathers aria matwiragia maundu the early fathers aria matwiragia maundu ni mokire ni makoretwo matwirite horo wa muthenya wa Christmas na magikinyirira ati thini wa reke tuge ni kuri block igire kuri the eastern block na the western block thini wa Christianity Christians iditari muno in the Catholic Church we talk of the Roman Catholic Church that is actually when the western block na specifically to that Christmas 25 to celebrate 25 kwa ngi celebrate kahi tahidi ya Epiphany kana muthenya wa the eastern kuduria wi hori mundu no ye muthenya uri kwenda celebrate guciarwo kwa Jesu kuringana na uria ungitwira ti kuriga ndikuga ati kurigana na uria ungitwira ni hari background ya hariririo na ya twiririo ni those I'm calling early church fathers na giconfirm ni emperor wetagwo Constantine 325 AD na akatuge kide kiwe ikarire ri Constantine urizikane ni wa hoteithiririe kanitha ya Kristo sprout gucoka na njira ya gwitikiria na gwitikira we kubatithio na kumau agitikiria andu magocage na matungatage na marutage wira na maundu mao na agiteithiria kanitha muno na njira muno ya gwikate ya gucoka tondu yakoretwo kuma hindi ya persecutions cia arutwo ni urikana o haria century cia mbere yakoretwo andu mekaga ati na guku rungu matihotaga gwika maundu mao ma Kristo kana kuhoya Ngai in the open no Constantine ni ahotire gwitikira we abatithio na kuma agitikiria kanitha na agika maundu maingi nginya research na guteithiriria kanitha hari kurugama kamahuragwo muno andu aria makoragwo mari Christian ni tuya atiriri ugitara Kristo around that 3 AD nirio ambirwo ugitara that 7 AD tuigua the first mundu wa mbere kuragwo etagwo Stephen kuma hau apostles ni moragirwo 65 ni turikana around 65 nirio mundu tafita Petro oragirwo the first pope kuringana na twakinya haha hetagwo 70 kanitha kana temple ya Jerusalem ki around 73 some scholars talk about or some
so such talk about 73 but around there 70 AD ndio kanitha kuma hau yathire ada tondu mugi kanitha temple kudestroy gitu kumira riu ndimwe katia na kuma turona persecution ikiambiriria andu makiuragwo na makigirio gwika atia kuhujagia horo that came through a darkness here around 300 AD tondu me kama kana matatu kanitha tetekirite andu matatekirio gwika atia ko in public no agai no altaka ke no altaka wira nikio rona kuma around 300 AD turona with Constantine turona maundu maingi makihirika 313 AD turamenya kuri maundu mangi mahanekire maingi no we actually nito yaga wirutaniria na uigiriki wa Constantine na njira mwanya nikirona 325 nira confirm ati kana uhoro ucio watuikire ati no confirm ati 25 nire turi twagiro ku celebrate ke Christmas no nizida gutwiria maundu no ndu cio gika wituika very popular kuguo no twage date tondu hologram events nyingi tirandikwo date tondu ni calendar itu ya mundu no calendar ya mundu tio ya Ngai we talk of kairos kuri cigo ituga kairos na chronos ni calendar itu ria tuthiaga tutithiurukaga uguo calendar ya utongo kwira seconds tugathi no riu calendar ya Ngai we talk of kairos na kairos ni kio kiramina ni ta season ni ta ihinda ndungiuga ati Ngai ekundathima ruciu kaigire na nuthu itugu no wikoraga ni urathimirwo katigu watara kirathimo ngitara ni kihinda ria kihinda ici ni kindu ngona Christmas kuhaririria muthenya uria tikuga atiri ucio no guo twagirwo consider no na nikio tureharire tano na in the Catholic Church turakorwo tina ona gutukaenda tikira Catholic Church alone turauga ino ni Christmas ni thigukuu ya Christian community ciothe na njira mwanya twagirwo gukorwo kihinda giki tukihariria guka kwa muhonokia na nikio rona kanitha wa Catholic withina wa kihinda giki kia ndikoragwo i muthenya ucio kanitha Catholic ndikona bata na Christmas day ukona ihinda riu ria gitagwo ria rero tondu na thutha ucio ri no tuguthie na mbere tugise celebrate Easter Sunday tarwende ya Kristo ariukire muthenya ucio ri toguo tu celebrate diko forte thutha ona makiria na tugathie o every Sunday tukorwo tuthia igongo na ile misa every Sunday tukorwo actually is an extension of Easter Sunday koguo tikauduka ati ukuga ati ni ka muthenya uyu atikana ki acha Ngai tutiagire kumunyita na tumuigirie thini wa meciria maitu na twajire kumwana rais na meciria maitu he is beyond that na tutigimu he is not bound by na maundu maitu na thinking itu he is beyond that muno ndake na muno mwalimu wake Ralph Francis ni ndwa gutikira gukana makire gukuthereria maundu maingi muno andu ni joni mata ko maundu maingi muno megie uhoro cio wa thigukuu ya Christmas andu matige kuna ati muthenya ucio wa 25 ariguo wikiritwo ungigwa ko mundu ungigwa ni celebrate muthenya waku ni we ni wirire agiciarirwo ri no undu ri wina fatane ndi kumenya Kristo ni aciarirwo na ndaciarirwo ro uguo acirwo ni getha agacoka atukwire na atika wa gutukura niguo na kere jugie tiriri tayo tura celebrate ri tugikira mundu maingi tukira ati tura celebrate na mundu maki tulimitete ati uthie kumana wa kira kira tumari kana maundu macio mothe ni matumaga ona ithi twayo gukorwo na gikeno kira turacaria koguo no hoe na jugie kihinda gia Christmas tugerie kuona Kristo uria araciarwo na kwiharia ni ndu wa Kristo ucio araciarwo na aciarwo individually ngoro-ini citu nigetha ona tukihota ku celebrate na yangiri tugatuko we ni ura celebrate hakuna hakwa na nigetha tuconsider na utoro wa andu aria angi na tukorwo tukinyita ati andu aria angi ni marabatara na gukorwo nao magikungwira ninge Ngai atete uhoti iguru wa muthenya wothe na mahinda niguo ni twagire ukorwo na hinya tarwo ko muthenya ucio ngatigwo ri no tuwikire ithuĩ na hinya ucio Ngai atwete hinya ucio aigikorwo ni rad batana na wendi wake thengi muno asante sana icio timu nake tagwo catechist kana mwalimu wake Ralph Francis Mwirore ni wa kuria kanitha-ini wa Nazareth na akoragwo ari kuria kanitha-ini wa Queen of Apostles umuthi tugithoma uhoro wa thigukuu ya Christmas nikito giko tugikungwira turi ta Cristiano na kihumo gia thigukuu ino ni muthenya uriku hau nä ho tå gå tigä handä citå ya ithaa rä rä nä tå gå cokereria ningä na mangä maingä ithaa rä rä å kä te na no tå kwä rä rwo nä aini aitå arä a maratwenire na thutha å cio tå kona guka wa Inooro mocoti wa rå kä na nä getha tå rore naguo å ndå ire wa å gä kå yå å ndå ire witå na thigå kå ici ciäkuo å twaranaga na njä ra ä hana tä ndå waikare haraya gä tagwo njaraga wa gä thä njä nä tå gå cokereria